Nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesu Kristo na ngamwamũkĩra nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Hĩ, kaĩ wendo waku ũrĩa ũtathiraga nĩ wa goro-ĩ. Andũ othe anene na anini moragĩra kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku. Marĩaga makaigania kumana na ũingĩ wa nyũmba yaku. Ũmaheaga gĩa kũnyua kuma rũĩ-inĩ rwaku rwa gĩkeno. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa na twacokia ngatho nĩ gũtwĩta na gũtwĩtĩkĩra mbere-inĩ yaku nĩgetha ũtwarĩrie na ũtũtaare. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtugwo nĩwe na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Jeremia 8 ngũthoma mũhari wa 21 na wa 22. Kuona atĩ andũ akwa nĩ mamehehenjetwo rĩ, ona niĩ ndĩmũhehenje, na nĩ ndĩracaya, nĩ nyitĩtwo nĩ kĩmako kĩnene. Kaĩ gũtarĩ ndawa kũu Gileadi? Gũtirĩ mũthondekani kuo. Ironda cia andũ akwa cikĩagĩte kũhona nĩkĩ? Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 9 ngwanjia mũhari wa 35 kinya wa 38. Nake Jesu agĩtuĩkania matũũra-inĩ mothe na mĩciĩ-inĩ yothe, akĩrutanaga thĩinĩ wa thinagogi ciao, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki, na akĩhonagia mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Na rĩrĩa onire ũrĩa kĩrĩndĩ kũu kĩainainaga, akĩiguĩra tha tondũ kĩarĩ gĩthĩnĩku na gĩkaaga ũteithio ta ng'ondu ĩtarĩ na mũrĩithi. Hĩndĩ ĩyo akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, magetha nĩ maingĩ, no aruti wĩra nĩ anini. Nĩ ũndũ ũcio hoyai mwathani wa magetha atũme aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Mwathani agocwo. Ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ nĩ tũhetwo wĩra wa kũhonania. Nĩ honoketio nĩ mwathani mahinda maya ma rũcinĩ, na Ngai nĩ ahumbĩte ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũrũ wake. Kuma ciugo iria twathoma thĩinĩ wa mbuku-inĩ ya Jeremia 8, nĩ Jeremia wacakaga yaga na akanyitwo nĩ kĩeha na ruo rwa ngoro nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ ake, andũ a Isiraeli. Na akoiga andũ arĩa matahĩtwo nĩ ũndũ wa mwĩhia wao na magakorwo makĩherithĩka. Na akoiga atĩ kuona atĩ andũ akwa nĩ mahehenjetwo rĩ, ona niĩ ndĩmũhehenje, nĩ ndĩracaya, nĩ nyitĩtwo nĩ kĩmako kĩnene. Na akoria kaĩ gũtarĩ ndawa kũu Gileadi? Gũtirĩ mũthondekani kuo. Ironda cia andũ akwa cikĩagĩte kũhona nĩkĩ? Nĩkĩ ironda cia andũ akwa ciagĩte kũhona? Kaĩ gũtarĩ ndawa, kaĩ mũtarĩ mũthondekani? Acayaga nĩ kwagĩte andũ mangĩaranĩria, macokanĩrĩrie, andũ mena tha, andũ mangĩaranĩria na mone kũrĩa gũtarathiĩ wega na mekanĩre hinya rĩngĩ. Kaĩ gũtarĩ ndawa, kaĩ gũtarĩ mũthondekani? Nĩkĩ ironda cia andũ akwa ciraga kũhona? Tũikaraga thĩinĩ wa thĩ ĩna andũ aingĩ mena ironda cia ngoro na cia mwĩrĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma thĩinĩ wa Mathayo 9 mũhari wa 35 to 38, rĩrĩa Jesu atuĩkanagĩria matũũra-inĩ mothe na mĩciĩ-inĩ, akĩrutana thĩinĩ wa thinagogi, akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa ũthamaki, akĩhonanagia mĩrimũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Na rĩrĩa onire kĩrĩndĩ ũrĩa kĩainainaga, akĩigua tha tondũ wa ũrĩa kĩarĩ gĩthĩnĩku na gĩkaga ũteithio ta ng'ondu itarĩ mũrĩithi. Ũrĩa onire kĩrĩndĩ, kĩrĩndĩ kĩrainaina, kĩrĩndĩ gĩtihangie, kĩrĩndĩ kĩhana mbũri itarĩ na mũrĩithi, akĩringwo nĩ tha, akiuga nĩ ũndũ ũcio hoyai Mwathani wa magetha nĩgetha atũme aruti wĩra thĩinĩ wa magetha-inĩ make. Hoyai Mwathani wa magetha nĩgetha atũme aruti wĩra mathiĩ magetha-inĩ make. Ithuothe arĩa twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ tũhetwo wĩra, kana nĩ tũtũmĩtwo wĩra wa kũhonia. Nĩ twĩhetwo ndawa thĩinĩ wa Jesu Kristo, na nĩ tũkuĩire andũ arĩa tũikaranagia nao ndawa, na tũgatuĩka andũ a kũhonia. Jeremia akĩringwo nĩ tha, Mwathani witũ Jesu Kristo akĩringwo nĩ tha. Arora kĩrĩndĩ gĩtihangĩtio, kĩrĩndĩ kĩrainaina, kĩrĩndĩ kĩhurunjũkĩte ta mbũri itarĩ na mũrĩithi. Nĩ nguga o rĩngĩ, arorire kĩrĩndĩ akĩona ũhinyĩrĩrĩku wake, akĩringwo nĩ tha. Tũraikara mahinda ma andũ atihangie mũno, tũgĩikara mĩciĩ-inĩ, tũkĩruta mawĩra matũũra-inĩ maitũ, tũkĩhũra biacara, twĩ mababara-inĩ, tũraikarania na andũ atihangie mũno, na magatihio nĩ maũndũ matiganĩte. Amwe magatihĩrio mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa ndigano ya athuri na atumia, njũkanĩrĩro, ciana igatihio nĩ ũndũ wa njũkanĩrĩro ya aciari. Tũgaikara kũndũ andũ matihangĩtio mũno. Ona mahinda maya tũrĩ thutha wa ithurano iria irarĩ kuo, ona kũrĩa aingĩ mũno marakenerera ũhotani, ngoro iria ndihie no nyingĩ mũno. Na nĩ wĩra witũ harĩa hothe tũrĩ kũhonia na gũcokereria ngoro icio ndihangie. Mũndũ ũraigua ta arakunyanĩirwo, mũndũ ũraigua ta aratiganĩirio, mũndũ ũraigua ta arateire mbeca ciake tũhũ, mũndũ makaranirie na mũrata wake, andũ a nyũmba ĩmwe magĩire ngarari, bũrũri na matũũra nĩ kũihũire andũ atihangie na ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Mwathani twĩ mandagĩtarĩ maragia ciugo cia ũhoreri magĩcokanĩrĩria makĩhonia ngoro icio igereire mahinda-inĩ maritũ makĩaria ciugo cia thayũ makĩrũgamia arĩa magwĩte makĩongerera hinya andũ arĩa matarĩ na hinya tondũ ithuĩ twĩtĩtwo tũtuĩke ahonania a gũkinyĩra ngoro icio ndihie. Mũndũ ahota kuga ona niĩ ndĩ mũtihie. Ĩ Mwathani witũ nĩ atihirio onake na akĩonia Thomas irema ciake no gũtihio kũu atihirio nĩkuo gũtũmaga tũhone tondũ ironda ciake na maũndũ macio ageragĩra maritũ nĩ mamwĩtĩkĩririe kũhota gũtũhonia rĩmwe irema citũ maruo maitũ tũmageragĩra nĩgetha tũhote kũmenya na kũrikĩra na gũteithia andũ arĩa angĩ mena mathĩna tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete kũgerera thĩna-inĩ nĩkĩ, nĩ tũmenyete gũtihio nĩkĩ, nĩ tũmenyete kũrwo hinya nĩkĩ, nĩ tũmenyete maũndũ macio ona tũtihĩtio ona tũgereire maũndũ-inĩ maritũ. Ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũhetwo wĩra wa gũcaya, wĩra wa kũrĩithia, wĩra wa kũhonia. Jesũ akiuga niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, mũrĩithi wa mbeca onaga njũi kana mũrũthi kana ngarĩ akora agatiganĩria rũru tondũ we nĩ wa kũrĩhwo. No mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ acayaga na mbũri, nĩ acigitagĩra na ndoraga. Noguo noguo twĩtĩirwo gwĩka mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Ũhoro wa kwarahũka kũmenya maũndũ marĩa maratihia rũru rwitũ. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũbataire kũhona. Rĩrĩa guoka ithurano andũ maraikaranagia hamwe nĩ ũkoraga andũ matekwendana rĩngĩ, rũrĩrĩ rũgekũĩra rũrĩa rũngĩ, gũkaga ũrũmwe, gũkaga ngwatanĩro, andũ magecirania ũru. Na maya nĩ mahinda maitũ ma gũtwarithia ũhoro wa kũhonania na mbere. Rĩmwe thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo makĩenda gũthurwo nĩ monaga andũ mamarigicĩirie andũ aingĩ mũno, makona bũti nyingĩ mũno, no nake mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani atindĩkĩrĩirio nĩ tha onaga rũru rwa andũ matihĩtio marenda kuona mũndũ ũkũmarũĩrĩra. Na rĩmwe andũ nĩ moragĩra ona kũrĩ andũ a siasa na makarigia na disappointment kĩrĩa megwethaga matinona, manyoteire mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre ũcio mwega matirawona. No nginya tũgĩe na ihinda rĩa kuorotithĩrĩria andũ harĩ Kristo. Tũkĩmotagĩra ũteithĩrĩria harĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩgetha ona mahinda maya tũrĩ tũrũthĩrĩrie Ngai mũno gũkĩra ũrĩa tũngĩrũthĩrĩria atongoria aitũ. Nacio ngoro iria ndihie, ngoro iria igereire ihinda iritũ, matanya maitũ kwaga gũkinyanĩra, kwĩrirĩria gwitũ kwaga gũkinyanĩra, andũ matũtirikĩte, maheni tũhenetio, wĩhokeku wagĩte, ciugo njũru andũ meranĩte, ithuĩ tũrĩ ahonia tũtiakagĩrĩria, nĩ kũhonia tũhonagia, nĩ gũtira tũtiragĩrĩra kĩrĩa kĩragwa, tũkahanda ũthamaki wa Ngai ngoro-inĩ cia andũ, tũgatũma andũ marorie maitho mao he Kristo ũrĩa ũhonagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ngoro iria hehenjeku, ngoro iria cionjete, tũkaria ũhonio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Jesu akiuga niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, ũyũ nĩ mũrĩithi ũcayaga na rũũru rwake, ũyũ nĩ mũrĩithi ũhutagio nĩ maruo ma rũũru rwake. Rĩmwe arutani a watho o Afarisai na anene a ndini ya Kĩyahudi nĩ matetaga mũno. Rĩmwe Jesu ahonanĩtie thĩinĩ wa thabatũ, na rĩmwe makĩmũũria githĩ gũtirĩ mĩthenya mĩingĩ ũrwagĩte kũhonania thĩinĩ wayo nĩkĩ? Akĩmera, inyuĩ mugaga atĩrĩrĩ, bunda ĩngĩgwa rũĩ-rĩ, mũthenya wa thabatũ-rĩ no ĩrutwo. Ũyũ mwarĩ wa Ibrahimu, ta njĩrai nĩkĩ kĩna bata. Ũyũ mwarĩ wa Ibrahimu ũtũũrĩte na ruo matukũ mothe, ũtũmĩte na wonje. Jesu nĩ ahutagio mũno na akahonania, kagucia ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya. Na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arethera andũ rĩrĩa aroiga rekei tũhoe nĩgetha mwathani wa magetha atũme andũ aingĩ, atũme aruti a wĩra magetha-inĩ make. Tũkĩhunjanagĩria ũhoro wa ũhonokio, Jesu anyitithanĩtie kũhonokania na njĩra ya kũhona. Ahonanagia akĩhunjagia ũhoro wa ũhonokio, anyitithanĩtie ndũmĩrĩri ya ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa kũhona kwa mĩtũrĩre ya andũ. No nginya twarahũke kũhona guothe gũkwanjia harĩa tũikaraga. Gakundi kanini tũraruta wĩra nako, andũ a nyũmba citũ na matũũra-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcokereria na kũhonia, nĩ ihinda rĩa gũtira na kũrũgamia. Rĩrĩa Amwe magĩkorwo magĩkenerera gũtorania mũno meciria ma Kristo magatũma tũigue twĩna tha na ngoro iria itihĩtio na ciũrĩtwo nĩ hinya na twĩna wĩra wa gũcicokereria. Mwathani amũrathime tũgĩtonya wĩra-inĩ wa Mwathani wa gũcokereria ngoro iria itihĩtio na tũringwo nĩ tha ta ũrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo aringirwo nĩ tha. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania twĩtĩirwo wĩra wa kũhonia, ithuĩ tũrĩ agent a kũhonania. Tũmagĩrwo nĩwe gũtira ngoro iria itihĩtio, kuoha ironda. Mwathani tũteithie gũtuĩka ndawa na kũhũthĩrwo nĩwe kũhonania, nĩgetha arĩa othe matigĩrĩtio gatagatĩ-inĩ gaitũ mahone na macokererwo nĩ thayũ wa mĩĩrĩ yao ona wa ngoro na wa meciria mao. Mwathani na eka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.